na muthenya wa mweri 25 twina mwago wa Mugikuyu. Mwago wa Mugikuyu. Mwago wa Mugikuyu. Na mwago uyu ri Jose no de ututaririo hanini mwago uyu gakorwo hana atia? Mwago wa Mugikuyu ri ni nyimbo mwago wa Mugikuyu ni ikeno cia Agikuyu. Yes. Iria aria magakorwo magikenia fans no ciana iria ciaritwo no Mugikuyu. No Mugikuyu. Na ndore turetira igongona no Agikuyu. No Agikuyu. Koguo ni mwago wa andu itu andu a nyumba. Yes. Othe. Na tugakimera no nitwendaga twikikara tugacenjia maundu kidogo. Yes. Tugakorwo ati no tuthake show ya kirafu, no tuthake show ya kiharo, no tuthake show ya kuruta guku gumutitu-ini thiru na ria guthaka. Ni guthaka muno. Nigetha tukahota gukinyira andu ingi aria matangihota gukinya kila handu. Taru nukuna kirena ya muthemba uyu ni ukuna kwina mundu ukora ni shabiki wa Jose Gatutura no ndari oka kirafu. Nema. Tondu kwi mundu tathia kirafu. Kwi mundu ga ndingira roho wake ndungitikiria. Kwi mundu thia kirafu no ndathiaga utuku. Riu koguo tugakiuga eno show. Yes. Kindu kiria kia mwanya muno makiria ni ati ni show ya muthenya. Koguo aini a mugithi tumenyerete kuona utuku kwina matawa. Inyume ko muri a shift yo utuku. Riu hindi tukonwo kwina rio tukamurikwo ni riwa. Koguo ni kuga ni kuma thaa 4. Kuma thaa 5 cia muthenya. Thaa 5 cia muthenya. Nginya thaa 4 cia utuku. Tukorwo turikitie wira uriko. Ucio. Tukorwo turikitie ndacio. Koguo ni muthenya wa mweri 25. Yes. Mweri uyu akorwo kwi muthenya wa Sunday. Yes. Koguo no na riu nginya andu family ni guka. Ni meguka couples ni meguka ni meki atia. Na no igongona bado na riguko ona no ciana no ni tuge ni family setup. No ukena mwana uthikiririe mugithi one muini uri ugaga no ende gukaina ni mwako mukimotivate kinya ciana no ukorwo ringi kuri muruga ni nda ukaina ta macete. Wabere undu wa mwanya muno ni ati no na taruo na tuna mundu ugwitwo Samiru. Yes. Koguo riu na kwakorwo kwi muthenya wa Sunday. We ndo mendete kigoco na ndo mendete mundu ugwitwo Samiru. Yes. Iwe ekundu kuriku ekundu guku andu aria mendete mundu gwitwo DJ Dibu. Yes. Guthigitha na kire sawa mundu wendete Kamoko mundu wendete Machete. Yes. Mundu wendete Samido na Joyce wa Mama na ke na ini angi muno makiria koguo turi ngi na Tony Young turi ngi muno makiria na koguo no wega ngwire mwiroreri utugura na tuhurukite haha we woka tene ni ukona ha guikara tondu andu ni ndiramenya ni makorwo mwago wa Mugikuyu andu ni moende guka gukenerera hamwe koguo ukatene na kindu kingi gia bata ni ati no uke kinyo park uthikiririe mugithi uri ngari ni yaku kinywa kanyamu gako ugo park hari ugo thikiririe kamugithi ugo wega makiria na andu no magagithondekerwo kundu kwega gwa guikara ugo kwina metha kwina kwina ite maundu mothe stage ni tugekira hari ugo rombo nene muno makiria koguo ni rwimbo runene muno makiria. Na nguririkanie ungiuka no utarumite kanyamu ndamya kanyama choma irio ciothe ciiguku ciothe na koigua no igua ni mwago wa Mugikuyu koguo indo ciothe ureciria ati ungiona guku ni gakorwo ku na ni muthenya wa Sunday mweri 25 kuingira mwago uyu ri mundu akuri haki kuingira mwago uyu ri no ciringi 2,000 koguo andu aria marenda kubuka ticket mbere hena kambuni itagwo Mad Fun hau niho mundu arathi ukabuka ticket yaku mbere nigetha itigakihure tene ukegwatira tigiti we waikara wikite weterere muthenya ucio kiringa thaa 5 haha ri muke twambiririe rwimbo oginya hwaini na uko tio tuko andu matigano ke tuko ukarikia thaa 4 cia tuko tondu no nginya riu twendera gutuito macenjeirie maundu ati nigetha tukahota gukinyira andu aria matangihota gukaira fuini tukamakorana kundu ta guku tukaina muthenya tukihuragwo ni karugo kega uguo na maisha magaithi na no umwe na bata ni gwikenera koguo katase ya muthenya ucio aini othe Jose Gatutura Kamoko DJ Dibu mundu gwitwo Tony Young acio othe magakorwo guku na Samido magakorwo guku muke nigetha tukorwo tugikena hamwe na tuigue ndumwe no turi hamwe tugaga Gikuyu ni urumwe na wendani mutioke tukorwo turi hamwe mundu gwitwo Jose itara mashabiki akutukirekereria shabiki wa Jose Gatutura na aini acio othe toiga mweri ni 25 muke kwi muthenya wa Sunday kuma thaa 5 nginya thaa 4 cia hwaini nginya thaa 4 cia utuku niho turarikiriria ndaci itu muke tukene kwi muthenya uguo ki uguo twambirie thaa 5 uguo makihura tukihura thaa 1 thaa 2 andu makorwo makenete na makainuka mari andu akenu muno uguo inyuothe mwe karibu sana na nitumwendete muno kuma guku mwena wa Thika Groove Chania na aria mangiuria niha
we haria ukiingira Thika tukaingire Thika Blue Post on your left just 2 kilometers ni gukora kihingo kiri on your left kiega muno Thika Group Chania kuni ko tugakorwo na mwago wa mugi kuyo barabara-ini ya kuingira na turaingira na Gatanga kilomita 2 yes uka na nigetha tukinanira hamwe kuma guku ngetoka na Joabu tudicamani muthenya ucio Somalia